Atho ukanya mukira kuma itura riri rya gicungo itura rya gicungo ri thini wa town ya githiga Gĩthungũri county ini ya Kiambu na kundu guku kuikaine wega muno na mitugo iria iratuma aikari aya othe gucokanirira na kuga mitugo iria ikuo nikirite riu kumenyithia honge cia ugitiri makauga ni ikinya riao kwamba kunyitanira kuhoya kunyitanira gutigirira ati ni mabuthura mathina maria mothe makoretwo mari guku unyui wa njohi magongona matari metekiri ni thirikari makauga wendia wa bangi na uhutheri muru wa ndawa cia kurebia uingihete thiini wa itura riri na nima rihithite undu hihi no koroborithi magigakinya kuria wira ucio na waganu ucio rutagirwo ni uikaraga muno no ni tukwirwo ni athuri ari itura na atongoria a kanitha nyambirire nawe ngoria atiriri itura riri gicungo ni mathina mariku maragerera ma matuma mwitie mahoya gitagwo panina wa ngari muiruri na itura riri ni tukoretwo na mathina tondu wiku iria cikoretwo kuo athuri ni tukoretwo tugithika na mucie wakuo mundu mundu ucio arakwaga kuga kuo mundu ungi na gwakuo mundu ungi tukoretwo na mathiko hakuhi o muthenya o muthenya na aria othe makuite guku ni anake na ni athuri na tugakorwo na mathina mangi ma njohi ona kwina ndawa cia kurebia ciredio guku ona bangi na makiria kwina magongona mararutwo ma antichrist tondu kwina maroka magathinja mburi na makirongoragia itura riri na nikio tuonete ni wega tugie na mahoya nigetha ngai atuiguire tha mau no matemo ma maundu maria makoretwo makigererwo guku itura-ini ria gicungo na atongoria kanitha makona ni ikinya riao ria gukorwo magitongoria ruriri na magitongoria itura riri ni mabatie kuingirira na gutigirira ati honge cia ugitiri ni ciaingirira ni ciaruta wira ni kugeria mumageretie muno ukona ikinya riao ritirahotana mukauga kanitha ni kuo kwega ni njitagwo Bishop Pius Kimari na muthenya wa muthi thiini wa igongona riri tutunganite tutunganite twi makanitha PCA Independent Restoration Catholic na makanitha mangi thutha wa gucuthiriria ihinda inene na tugakora o muthenya o muthenya pastor no wage wira ungi angiruta tiga wa guthikana riu turacuthiriria turona tutungane tuhoye ngai nigetha tukiingira mwaka mweru wa 2021 ngai agarure itura riri na rihonie nikio twi guku bishop muthikafu ni mugeretie hihi honge cia ugitiri ikabiru kumonia kuria njohi endagirio kumerera ni amendagia ndawa icio cia kurebia ona aria matongoragia magongona macio makaremwo ngwenda kuga uyu ti horo mugeni kuria atongoria a itura horo uyu ni undu twana report no twa report tukoraga gutiri undu urekwo o uria turatigireira noguo kuri umuthi na hihi mwirigiriro wanyu thutha wa mahoya maya ri ni maundu mariku murona mwirigireire megucenjia niguo itura riri rianyu rigie ngumo njega gukirera ikuo tha ici wa mbere twahoya ni turetikia ngai ni ekugarura atongoria aitu aria tuthurite thiini wa matura maitu wa mbere metikire gucoka matura-ini na mamenye ni ithuo twamathurire maturutire wira undu wa keri ni turetikia twahoya ngai ena hinya wa kugarura ona acio marutaga mawira maria matagiriire kuma riu maingire biacara-ini iria ciagiriire na ingiteithia andu nikio twi guku ni itura ri na buthi ungiurura ugukora makorobea ugukora migunda miruru arimi ega a ng'ombe na thutha ucio wothe makoretwo onao mena thuria wa itura aria marauga magiriirwo ni gukorwo makirumbuyania na waganu ucio wothe ukoretwo ugithii na mbere wi muthuri wa itura riri ria gicungo tareke ngoria atiriri ni ikinya rianyu mutete ria maundu maria mwagiriirwo ni gukorwo mukiramata kana niki gitagwo gaithuru wa karonjo ndi muthuri wa itura na ndi mutongoria wa nyumba kumi waganu wa ingaha itura-ini riri ni tuoire makinya ma kuhuthira githuri no tukiona githuri kiu gitirateithia tondu nayo thirikari andu aya manyitwo kwina wiathi wa kuheana bondi magakiheo bondi magacoka na guku makiona matari marikiriru niguo tuonire tunyitane na makanitha mambiria mahoya tukijiunga nao tukoretwo twi thiini wao na nginya riu hatukinyite tutiagite kuona maciaro ma makinya meri kana matatu ma mahoya maya na tukahope ati kanitha ni guteithia thirikari tondu andu magaruruka thirikari ni ahuthirwo ni wira na hihi aria matabanagia mawaganu macio ni mumoe na ni muneanite maritwo mao kuri honge iria ciagiriire kuri makinya makinyukirio na mukwenda makinyukirio hihi borithi aria meguku no mwende macenjio niguo mureherwo aria mukota kurutithania wira nao
tutikwenda kuga ati thirikari niremetwo tondu gutire mundu ono unani to gwithirikari akakuhingurwo thitango kwine thitango pending itarekereire kugo thirikari tutu amatware ho ne mayokagia ni uri akize itatengera kuhingiririo Oguo nigu itora riri ria gicungo rikihana ko ihinda riri na mwiregerero wa gwataniro ino yothe ya makanitha ya itora riri ni ate tukiruga mwaka wa 2021 maundu ni megucenjia nigukwagira nigukugia thayo na itora rirari ngumo ya waganu rigaruruke rituike gicungo kia andu etikia etigeri ngai na erutiri wira handu-ini ha Inoro TV kuma itora-ini ria gicungo githiga githunguri kaunti-ini ya Kiambu njetagwo Charles Gikunga